Mwathani Yesu arogoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Angadie kana ni kameme kaka. Mwathani Yesu arogoshwo. Ni riu ni ndamuigua. Ni ngwenda kuoya mwekio ndi mugwate ogeni thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa ria Ngai. Tukimugosha na tukimuthathaia na tukimurutira magongona maria mamukenagia. Na koguo muigue mwi haria hagirire nyumba-ini yawa. Rekei tuhoye. Mwathani mwega na muigua tha twagucokeria ngatho. Na tuga ni wega ni tondu we wi Ngai witu. Wi Ngai ukoretwo hamwe na ithuĩ matuko macio mothe mathirite kuma kiumia riria twari thiini wa giikaro giki. Riu Ngai ningi wacoka gutugomania nigetha Mwathani tukurutire magongona maria magukenagia. Ni wega Mwathani ni tondu wa gutumenyerera. Ni wega Ngai ni tondu wa kwihokeka kuri ithuĩ. Utiagite maundu Mwathani tutunganite namo. No Ngai onania hinya waku gite gukurutira igongona ria gucokeria ngatho na kwambararia ritwa rĩa tukiugaga we ni wagĩrĩire. Gĩũke Mwathani nigetha uturathime. Gĩũke Mwathani nigetha ututeithie thiini wa kigoco. Ona Mwathani tugikwambararia na tugiguthathaia wonekane. Na nigetha Mwathani angikorwo kuri aria mataraigua wega mari arwaru witikire Mwathani kumahurukiria hinya waku wa uhonio thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Aria mangikorwo mena maundu matiganite amwe ni maundu maritu muno Mwathani matitikite. We ni wotwirite rehei mirigo ria mutitikite miritu na nie ni ngumuhurukia. Ni twakurehera umuthi uyu Ngai nigetha Mwathani utuhe thayo utuhe gikeno muthamaki mwega utuyuririria na kiugo giaku Ngai. Na Sunday ino Mwathani ndigatuike ta Sunday iria ingi no ituike Sunday ina ngurani iria tukuinuka tugite ati ni turathimitwo niwe. Tweiga moko-ini maku tukiambiriria service thiini wa ritwa ria Yesu Kristo Mwathani witu. Thiini wa mavuku maitu ma mahoya ndiria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria mauthingu ni akahonokia moyo wake atume ature. Ni ngukira thie kuria wanga mwire atiri awa ni njihitie iguru ona kuri we na ndiagiriirwo ni gucoka gwitagwo muruguo ringi. Ndukagwate gucirithia ndungata yaku amu gutire mundu wi muoyo ungituika muthingu mbere ya maitho maku. Ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na maganu maitu tumuimburage na ati tutikana magwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. Ona wega tumuimburage na ngoro horeri cinyihitie na ningi ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire twikage u hindi iria tunganite tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make ona kumugosha muno o ta uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno. Ona ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyui othe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Rekei tuikare thi. Ndi mwihio na wanyona ithe witu wa iguru nginya guciarwo gwakwa thiĩ no njĩkaga ũru thiĩ no njĩkaga ũru ndĩratuire nduma-inĩ
tũrĩ hamwe ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete cokia kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio niwe ũkiragĩra na akeherie mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ mathira matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ rĩcio tũtaigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru. Kwaya tũtongorie na venaitĩ ĩyo. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũri nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu magerie ningĩ makĩũthĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa
ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Thaburi ya 147 Psalms 147. Gocai Mwathani nĩ ũndũ mwega kũina tũkĩgocaga Ngai witũ, kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ mwega na wĩ kĩhoto. Mwathani nĩ gwaka araka Jerusalemu rĩngĩ, nĩ gũcokia aracokia mũciĩ andũ a Isiraeli arĩa matahĩtwo. Nĩ ahonagia arĩa ahinyaru na akamoha ironda ciao. Niwe watũire mũigana wa njata na akĩhe njata o njata rĩtwa rĩayo. Mwathani witũ nĩ mũnene na nĩ arĩ hinya, ũũgĩ wake ndũngĩthimĩka. Andũ arĩa enyihia Mwathani nĩ amatũgagĩria, no arĩa aganu nĩ amarangagĩrĩria thĩ. Inĩrai Mwathani nyĩmbo cia kũmũgoca, inĩrai Ngai witũ mũkĩhũraga ngita. Niwe ũhumbagĩra igũrũ na matu, niwe uragĩria thĩ mbura na ũtũmaga nyeki ĩkũre irĩma-inĩ. Niwe ũheaga nyamũ cia gĩthaka irio ciacio, o ũndũ ũmwe na tũcui twa mahuru rĩrĩa twakaya. Mwathani ndakenagio nĩ hinya wa mbarathi, ona kana ũcamba wa thigari cia ita. Werĩ akenagio nĩ arĩa mamũtĩĩte, o arĩa mehokaga ũtugi wake. We Jerusalemu goca Mwathani, kumia Ngai waku we Zayuni, tondũ nĩ atũmĩte ihingo ciaku igĩe na hinya na nĩ arathimĩte andũ aku. Nĩ aingĩhĩtie mĩhaka yaku, kwĩna thayũ na agakũhũnia na ngano ĩrĩa njega mũno. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ngai tũikare thĩ nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Tuimbe neno, neno litasimama, neno litasimama. Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere, namba cia kuona na ihenya nĩ 433, 433. Athamaki wa mbere 17, na tũkwambĩrĩria mũraini wa thĩinĩ wa 17. Rekei tũnyitanĩre. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elija atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe, we mũndũ wa Ngai? Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo, ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya, akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake, akĩhaica kanyũmba-inĩ ka igũrũ karĩa aikaraga amũkuĩte, akĩmũkomia ũrĩrĩ wake we mwene. Agĩgĩkaĩra Jehova, akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wakwa, kaĩ warehera mũtumia ũyũ wa ndigwa ndũraga gwake ndĩ mũgeni ũũru, woraga mũrũwe? Agĩgĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie, agĩkaĩra Jehova, akiuga atĩrĩ,
we Jehova Ngai wakwa ndaguthaitha ureke muoyo wa mwana uyu umucokerere. Nake Jehova agĩkĩigua ihoya rĩa Elija, naguo muoyo wa mwana ũcio ũkĩmũcokerera akĩriũka. Nake Elija agĩkĩoya mwana ũcio akĩmũruta kanyũmba kau akĩmũikũrũkia kũu nyũmba akĩmũnengera nyina. Nake Elija akiuga atĩrĩ, ta rora mũrũguo muoyo. Nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elija atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai, ona atĩ ũhoro wa Jehova ũrĩa ũkwario na kanua gaku nĩ wa ma. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo rĩa kerĩ. Murega kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuonekana thĩinĩ wa Luka 7 kwanjia 11 na namba cia magũrũ-inĩ 1175. Rekei tũnyitanĩre. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ nyinyi yathira agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini, nao arutwo ake magĩthiĩ nake, na ona andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu, nĩ harĩ na mũndũ mũkuũ wakuagwo akĩrutwo itũũra-inĩ rĩu. Na rĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu nĩ harĩ na mũndũ mũkuũ wakuagwo, arutwo itũũra na arĩ wa mũmwe, nake nyina arĩ wa ndigwa, na andũ aingĩ a itũũra rĩu marĩ hamwe nake. Na rĩrĩ, Mwathani amuona akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩthengerera hakuhĩ, akĩhutia gĩtanda, nao akui akĩo makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, kamwana gaka nĩ ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio warĩ mũkuũ agĩũkĩra agĩtĩka kwaria. Nake Jesũ akĩmũnengera nyina, nao othe makĩgwatwo nĩ guoya, magĩkumia Ngai makiuga atĩrĩ, kaĩ gwitũ nĩ gũkĩte mũnabii mũnene-ĩ. Ona makiuga atĩrĩ, Ngai nĩ acereire andũ ake. Nao ngumo ĩyo yake ĩgĩtambũrũka Judea yothe, ona ng'ongo-inĩ ciothe iria ciarĩ hakuhĩ na kũu. Nao arutwo a Johana makĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio mothe. Nake Johana agĩĩta arutwo ake erĩ moke harĩ we, akĩmatũma kũrĩ Mwathani, makamũũrie atĩrĩ, we nĩwe ũgũũka kana tweterere ũngĩ? Nao andũ acio makinya harĩ we makiuga atĩrĩ, Johana Mũbatithania nĩ atũtũma harĩ we, atũũria atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa ũgũũka kana tweterere ũngĩ? Na thao ĩyo akĩhonia andũ aingĩ mĩrimũ yao na ndwari iria ciamaturagia mwĩrĩ. Akĩingata ngoma njũru ciume andũ, ona agĩtũma andũ aingĩ atumumu macoke kuona. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkere Johana maũndũ macio muonete, ona marĩa mũiguĩte, atĩ arĩa atumumu nĩ macokete kuona, ona arĩa mathuaga nĩ macokete gwĩtwara, nao arĩa marĩ na mangũ nĩ mahonetio magathera, ona arĩa mataiguaga nĩ macokete kũigua, nao arĩa makuĩte makariũkio, ona andũ arĩa athĩni makahunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Na gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũtongaga nĩ ũndũ wa
hingithia nĩ ũndũ wakwa. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Hallelujah, mutharaba nĩ mwega. Hallelujah, nĩ mwega. Hallelujah, ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Hallelujah, mutharaba nĩ mwega. Hallelujah, mutharaba nĩ mwega. Hallelujah, ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Akristiano, rekei tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe tumbũre wĩtĩkio witũ na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoyei. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri ũcio gũthigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ithuĩ tũhũgĩre matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aathani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Okay, tuthiĩ na mbere na mahoya. Thara Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, nawe wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya wa arĩa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũgirĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩndeithie kũgeithia ũcio mũriganĩtie nake, ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri Kurĩndĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya, na rĩrĩa twoka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkena. Tũinaga harĩa tũkauga atĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire
rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ũiye nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. no nĩ kĩeha rĩmwe ũrakora andũ me nyũmba-inĩ ya Ngai mathukĩtie gĩthithi ũkarigwo ũyũ nĩ cai atanaheo nĩ ngundi ahũrirwo kana nĩ nyanya ondũirie kanua tondũ aikarire halafu ningĩ ũndũ ũngĩ ũmakagia wona gwakinya kũgoca nona pila ĩno mwakina pila nĩ njega no ũngĩ arũgamaga ta pila ĩyo wĩra wake nĩ kwĩrorera angĩ makĩgoca ũrĩa nake kaĩ nĩ ainirie marinda ũrĩa nake kaĩ nĩ ahiũririe rĩu ndũkae kwĩrorera ũcio ũngĩ ndĩrathire handũ ndĩrakora kanitha wa Ngai meitaga kanitha wa Ngai nĩ mathiko tũrarĩ no ndĩrakorire athuri tondũ atumia matiĩtĩkagĩrio moke haha mbere nĩ athuri a mĩbuto atumia mena gũkũ thutha no ndĩrakwĩra marũgaga yani wona mũthuri arũgĩte kĩgoco kĩa ndagĩka hakuhĩ 20 tokĩrai wĩre ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca ndĩraigua taingĩoya kanitha andũ a kanitha ũũ ndĩmaige hau mone andũ acio makĩgo no thiũngũgũ athuri mũthiĩ mũngũgũ mwandĩke tu kanitha maratũmire ndakinya mũciĩ ndĩrathiĩ YouTube ndĩrangũgũ kanitha wa Ngai ndĩrona athuri acio ũrĩa magocaga rĩu ũmũthĩ tũkĩgoca ta tũtakagoca rĩngĩ Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship team mũngĩrĩ haha nĩgetha Ngai arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake tero ũcio ũngĩ Ngai arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake. Thank you. Rekei tũhũrĩre citũ tũinĩre Ngai witũ tũmũcokerie ngatho nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ marĩa twĩkĩire ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ ũnigĩire ũrotũro kumagio ciothe nĩ ũndũ amũkĩra icio ciakwa kuma jiji-inĩ wakwa ete wĩ mwega Jesu aĩkinya tene ndicina ndihũra naĩ ngora rĩmwe
mucokeria ngatho ni gukumenyera miaka yothe ihinda riu riothe mwire mucokerie ngatho ni tondu twi muthenya wa gucokia ngatho na kumwira wa ni agiriire kumwira ni wega ni uri akoretwo tumenyereire ithuothe gutiri ona mwe wonete uru ithuĩ family ya Setiano na Joani ndenderwo Jehova ni tumenyereirwo ni Ngai na nikio turamucokeria ngatho na tukamwira baba ni agiriire. Thank you Jesus, tunakushukuru tunakuinua kwa wema wako na fadhili zako za dumu milele. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twoka kuga nĩ wega twoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku ma magegania marĩa ũtwĩkĩire Jehova ũkagegia ngoro citũ. Rũcinĩ rũrũ rwega ithe witũ wa matu-inĩ tũrekere mehia na mahĩtia ithe witũ wa matu-inĩ marĩa ũngĩtuona namo tũkĩaria tũgĩka kana tũgĩciria, na nĩgetha Ngai ithe witũ igongona rĩrĩa tũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke mbere yaku Mwathani. Wĩ mwega Jehova, wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete o ũguo Mwathani, na tũrĩ o ehia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtwĩtĩkaga na nĩ ũtuoyaga no gatũthambia Mwathani tũgathera kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ twakwambararia twagũcokeria ngatho tondũ twarĩ haha kiumia gĩthiru Mwathani, tũrĩ na muoyo na tũrĩ na mwĩrĩ Ngai na tũkerehe na magũrũ maitũ. Na rĩu Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtwaraũrire o mũndũ rita rĩake watwĩra tuoye kĩbarĩ twĩtware, na nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tũkĩenda gũgũtĩĩa mũno na gũkwambararia nĩ mawĩko maku ma magegania. Thengio ithe witũ wa matu-inĩ, ona kũngĩkinya kwĩna andũ arwaru na nĩ meringĩrĩirie na moka Mwathani nĩ ũmaheire hinya na macoka gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Mũigua tha aria kiugo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, aria kiugo igũrũ rĩa mĩĩrĩ yao Mwathani, tondũ we wĩna hinya ona wĩna ũhoti Baba, tondũ nĩwe ugĩte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũngĩgwĩta na mana ti itherũ nĩ ũtũiguaga. Jehova Ngai ugĩte tũringaringe nĩ ũgũtũhingũrĩra, tũmathe nĩ tũkuona na twahoya Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũhe. Ndagwĩtia ũhonio Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata ciaku iria ingĩkorwo nĩ iraigua ũru mĩĩrĩ Mwathani, cemania na mabataro ma ngoro ciao Baba. Na warĩa Ngai ithe witũ mangĩkorwo me mĩciĩ-inĩ, ngoro nĩ ciuma na wendo no mwĩrĩ nĩ ũremirwe Jehova. Guoko gwaku ti kuo njuga tũrũme ka ũthingu, matambũrũkĩrie guoko na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magĩe na rwĩmbo rwa gũkũgocaga tũrũme ka ũthingu. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ kiumia gĩgũthira na kĩrĩa gĩgũka no magoka Jehova Ngai na nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ ũrĩa ũkorwo mekĩte wega. Ithe witũ wa matu-inĩ ona arĩa angĩ me mathibitarĩ-inĩ ma thĩ yothe maiguĩre tha Jehova, coka kũmatuga na ũtugi waku wa kũmahonia. Na weka ũguo Jehova Ngai, ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani tũkĩmenya wega Ngai ithe witũ wa muoyo. Engĩ nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mena maithori maingĩ mũno gatũrũme ka ũthingu. Jehova Ngai, na tondũ gũtirĩ ũndũ kĩriga mbere ya maitho maku, macerere kĩgongona kĩ muoyo na warie kiugo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũgĩtagĩra hinya no mekũgĩa na thayũ. Tũragũtĩĩa tũgakwambararia ithe witũ wa matu-inĩ harĩa ũhotithirie gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, na nĩgetha twenyũrane mũgate waku Jehova, rĩtwa rĩaku gatũrũme rĩrogocwo. Naguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, service ĩno ĩgũthiĩ na mbere gatũrũme ka ũthingu, onake mũtungatĩri ndamũneana moko-inĩ maku marĩ o erĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Meke wega Jehova, ona arĩa mateithanagia nao maevangelist na marerinda Mwathani na athuri othe a kanitha Ngai ithe witũ, mongerere wĩtĩkio no mongerere wendo, tondũ we wĩna hinya wa gwĩka ũguo Jehova, na nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩgĩe na riri. Twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũwe wĩ Ngai mwega, Ngai ũrĩa wĩiguaga na Ngai ũrĩa ũhingagia, na nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ ũtwĩrĩte gwaku gũtirĩ dustbin ya mahoya Mwathani. Marĩa mothe tũhoyaga Jehova Ngai, we nĩ ũmaiguaga na nĩ ũmahingagia. Tũretĩkia na marũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩiguĩte mahoya
mahoya maya ona marĩa ũgũthiĩ na mbere na kũhoyo ona marĩa ũhoirwe kĩgongona kĩa matu-inĩ mohanie na rũga rũrĩa rũtatuĩkaga na nĩgetha Jehova Ngai ũkĩrathima andũ aku ithe witũ wa matu-inĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Jehova Ngai mau maiyũrĩte tha na makaiyũra ũtugi tũkĩmenya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ horĩa kiugo gũthiaga na mbere tũtietereire tũkona ũngĩ mwathani no tũĩ wĩkuo gatũrũme ka ũthingu na nĩwe Ngai ithe witũ wa muoyo tũtũrĩtie na nĩwe tũthihingagĩra kĩama mwathani tũtietereire angĩ Mũrungu wa Isiraeli tũretĩkia na mana ti itherũ mwathani mahoya marĩa mothe tũhoyaga nĩ ũgũka Ngai ithe witũ na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ũgũtũhoneria arwaru na wĩke maũndũ manene na makũgegania Ngai ithe witũ wa muoyo twagũtĩa twakwĩnyihĩria twakwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twauga we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani mũigua-tha ona marĩa itanagwetwa na nĩ makũgwetwa nĩ ndungata ciaku mwathani mũigua-tha tũhinganĩrie hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen. Macio mothe twakũhoya ũngĩenda gũtũhingĩria tigo gwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogoshwo. Akorintho kana Thesalonike wa mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18 ĩkuga atĩrĩrĩ na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mũcokagirie Ngai ngatho mahinda mothe inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa Kristo wa Ngai tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda kũrĩ ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta igongona rĩa gũcokia ngatho na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩhutagia ngoro ya Ngai. Rekei tũhoe tũgĩthagathaga. Ĩno nĩ Sunday ya kerĩ ya gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Maũndũ nĩ maingĩ atwĩkĩire, nĩ atũkĩrĩtie moritũ, nĩ atũkĩrĩtie nditi, ndiho na nditi citiagĩte gũkorwo kuo, no Ngai agakũmenyerera. Rĩrĩa ũgũthiĩ na bara hihi wanona kana ũkona accident kana ona hwainĩ ũikarĩte ũkerorera TV ũkaona mĩtino na rĩngĩ hihi no bara ĩyo ũkũgereire no ũkauga atĩ Ngai ti therũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. O gachochoro karĩa hihi ũragereire hwaĩ ũkaigua he mũndũ ũrahũrĩirwo ho no we Ngai arakũhonokia. Nĩ atũhonokagia maũndũ maingĩ na mĩtino mĩingĩ. Ona to mogwati tu, ciana ciaku nĩ irathiĩ ithomete wega na Ngai agagũteithia. Harĩ oka project hihi ũrambĩrĩirie na Ngai nĩ aragũteithirie ũkawĩre Ngai nĩ wega. Ona gũthiĩ kĩoro-rĩ githĩ to ũndũ no ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ we. Ona kwaria ũguo ũraria-rĩ ta makano kĩama kĩa Ngai ti kũhakũhakĩte Ngai no nĩ mũgambo ũrauma no gekora rũcinĩ nĩ ũraria wega. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai tondũ kũrĩ andũ me thibitarĩ, kũrĩ andũ me moritũ-inĩ, nowe Ngai nĩ agũteithĩtie atĩ ũmũthĩ wĩ nyũmba-inĩ yawa ũgĩũka kũmũthathaia na to kũmũthathaia tu no nĩ ũramũthathaia na a sacrifice of thanksgiving atĩ gĩgongona kana kĩgongona kĩa ngatho. Na koguo wĩharĩrie wega bahasha ĩyo wĩkĩre kĩndũ gĩgũkenia na gĩkũhutia ngoro ya Ngai tondũ igongona rĩa ngatho nĩ igongona rĩhutagia ngoro ya Ngai. Na koguo wĩharĩrie wĩthagathage na Ngai nĩ tũĩ nĩ egũtũrathima. Kei tũhoe. Mwathani rathima andũ aya aku ndungata ciaku arĩa rĩu me mbere yaku na me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na me mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe mokĩte gũcokeria ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o
na riu makeruhia wiheani wao kuri we. Twahoya Mwathani umamukire, umamure na umahe uhako wa mwanya wa Roho waku Mutheru, nigetha thiini wa ũtungata wao wothe kuri we na kanitha waku na kuri aria othe mabatairie magocithagie ritwa riaku ritheru, marathimage makiumagara ona magicoka kuma riu nginya tene na tene. Amen. Mwathani murathime tugiuka gucokia ngatho otoria tukoretwo tugika. Ni tukwambiriria na ro ici igiri, muke murehe ngatho cianyu, halafu tucoke ici igiri, halafu tucoke ici igiri, halafu tuthikirie na ici igiri, na mundu oka ni uguka uguturie maru haha nigetha tuhoe na Ngai ni eguturathima. Tukuria praise team kana choir ore megututongoria na nyimbo cia ngatho nigetha tuthie na mbere na activity iyo na agiriria, na koguo undu uria wihokeire ngatho icio ariria Ngai na Ngai ni egukurathima. Atongoyo muigima utoka wakwa muige waja yena beri nyigima yona tadaikanira kiri kaniro nikayue anaga ta Jehova kairira de monyamaru gaiwa de morwaru e gaiwa narera de na mate na maike dagwa ikana gai monyomi narera jiganeire na maundu mate ike muririkana gai wakwa gai nyaire inyakiruta wira wa biashara igitherema bia ikeke ata mauti kiona tadaikanira kiri kaniro nikayue anaga Jehova kairira ni monyamaru gaiwa narira ni murwaru gaiwa narira ni namane na maike dokwa kemuirikana gai munyomi narira jiganeire na maundu mathi ikemuririkana Ngai wakwa. Kei tuhoe. Mwathani mwega na muiguatha, we ni woheaga andu hinya wa kuruta wira na moko mao. Ni wega Mwathani ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi ari kiumia gia keri Ngai kiria Mwathani uturirikanagia uhoro wa guka gucokeria ngatho na makiria ni tondu wa gutumenyerera mweri ucio wothe urathirite. Ona ningi Mwathani uratuma tuingire mweri uyu wetano twino shamba twino gima mwega wa mwiri, na Mwathani gutiagite itumi cia gutuma tuke kigongona-ini giki gucokeria ngatho. Nikio Mwathani kanitha uyu Ngai na makiria Mwathani akristiano aya me kigongona-ini giki merehera kigongona giki kia ngatho na makirehe muthamaki mwega kigongona-ini giki. Ani ta ndungata yaku Mwathani ndamukira ngatho ciao, ngwenda gucineana na kuri Mwathani nigetha Mwathani witikire kurathima wira wa moko mao, na gundu uria wothe makwihokeire kugerera ngatho ici uromahingiria ni tondu we wi Ngai. Ndwari ciothe Mwathani urocihonia, mirimu yothe Mwathani uromenina, mogwati mothe Mwathani uromehereria, maundu mothe moru uromehereria kugerera kigongona giki maruta kia ngatho kirohutia ngoro yaku, nawe umaririkane. Na ici Mwathani ni twaciamura ciamukire na ngatho kuma ngoro-ini citu ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. God bless you. Ngai amurathime na mwike wega aciangi muke mukirehaga Diari na gwakorema ake megura mingima magetha makeigea mabebe na jai nyingima kiona tadaikanira kiri kanirwo ni Ngai ana gukaira Jehova kairire ni munyamaru Ngai narira ni murwaru Kana
mo kiona tadaiganira geri ganiro ni kayue ana kukaira Jehova gaire yadi monyamaru kaiwa oraru kaiwa dena mai dogwa ke moriri kana gai monyobi narire ajiganeire na maudu mathe tike moriri kana gai wakwa narire ajiganeire na maudu mathe tike moriri kana gai wakwa. Twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa gikundi giki Mwathani wacoka kuririkania o ringi kugerera roho waku mutheru uria Mwathani wa mataura na wa maguuriria ati kwina maundu maingi Mwathani umekiire no Ngai ukamateithia na magatambura hinya waku. Rathima wira wa moko mao, rathima ndungata ici Mwathani riu meke gongona-ini giki Ngai, itikira Mwathani kumeka wega na kumarathima, itikira Mwathani kurathima ngoro ciao, itikira Mwathani kumaihuririria na tondu nio merehera kigongona giki haha kigongona-ini Mwathani. Ngatho ici Mwathani twahoya Mwathani witikire guciamukira na ni tondu wa giko giki Ngai urohingura mirango mingi iguru ria miturire yao, uromarathima riumagariro na ihundukiro Ngai, uromutungia munyaka wa Yerusalemu, uromagitagira na uromahumbira o haria thu citangihota kumakinyira. Na ni ta ndungata yaku Mwathani ndamukira ngatho ici tasineana na kurwe Mwathani ciamukire na ngatho kuma ngoro-ini citu ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Karaithi na aria mekurehe aria choose me about ige uthikiririe please. Ukirehe wona warehe ugathie muico ucio na ugathie muico ucio, ndugeterere ati ndinde ngikwira uthie nigetha ukahe aringi njira. Umuthi ndauga ni nguoya ngatho ici, koguo ugiuka waikia nigetha tigie njira ugathie muico na muico ucio ungi na Ngai ni agukurathima. Sawa sawa Thank you. Aria othe makwiyokete na manikura aria mothe ciaku thengio Ngai urotugira inyonete uria Ngai wikaga makwiyokete na manikura ugiuka ukionia thengio Ngai urotugira masokanya thengio Ngai urotugira ngatho ciakwa Ngai thengio Ngai urotugira inyonete uria Ngai wikaga aria othe makwiyokete na manikura aregania na tha ciaku thengio Ngai urotugira. Twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu tugutukuinda ni tuonete magegania maku, nikio tugutugiria ritwa riaku Ngai. Na Mwathani twatua matua umuthi uyu tutigutugiria na tunua tutheri na migambo mitheri, no Mwathani tugwika giko kiria gikuonania ati ti theru Ngai ni uturathimite, ukarathima wira wa moko maitu. Nakio gikundi giki Mwathani gioka haha kigongona-ini ni marehe ngatho ciao Mwathani, tiagite Mwathani maundu umekeire na nikio Mwathani mekuigua ati matigutiguo no ni meguka nigetha magucokerie ngatho tondu wa hinya uria mahete Mwathani, tondu wa indo iria Mwathani umahete, makamenya ti theru we ni wo mahete na maracokia kiria Mwathani we umahete. Na ina ni ndungata yaku Ngai ndatangatha Mwathani kirathimo iguru riao, uromaharurukiria irathimo ciaku muthamaki mwega, uromatungia munyaka wa Yerusalemu Mwathani, uromeka wega, uromekira hinya Mwathani, na igongona riri Mwathani rirohutia ngoro yaku. Anita ndungata yaku Mwathani ndambara igongona riri ria ngatho na kurwe uria mukire muthamaki mwega, na nigetha wirathimire andu aku thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Thengio Ngai ni undu wa kuhe mucii, thengio Ngai urotugira ndacokia ngatho
Tuhoe. Mwathani mwega na muiguatha tugucokeria ngatho na twauga ni wega ni tondu wa gikundi giki nakio Mwathani warehe mena wendo munene Mwathani makihia guka kigongona-ini giki Mwathani kiria kimaragiria na kiaragia maundu mega iguru riao Ngai kirwaria maundu mega iguru ria andu aya Ngai kiromariria ugima mwega wa mwiri kiromaharurukiria kirathimo giaku Ngai Mwathani mwega na muiguatha kigongona giki kiromahatura kuria mangikorwo mahatite Ngai Mwathani kigongona giki kiromamurikira na utheri waku Ngai kiromathemia mogwati mothe na kiroheheria nduma muthamaki mwega na kirehe utheri na gikeneo na thayo muthamaki mwega ndakihoya Mwathani ni tondu we ni womahete hinya wa kuruta wira na moko mao uromarathima uromeka wega na sisi Mwathani makurutira Ngai twahoya witikire guciamukira thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru muikare ro hau muturitie ndu Jehova Ngai mwene hinya wothe ithe Muriu na Roho Mutheru we ukumagio iguru na thi ni araika ona ithe Mwathani ni tugukumia ni wega Ngai ni tondu wa giko giki Mwathani kiria weguriria andu aku nigetha makurehere gicunji giki uromarathima no meke wega nitwaciambararia na kuruwe Ngai nigetha uciamukire ucitherie muthamaki mwega ni tondu otungata uria cikurongorerio na andu aku Mwathani umaharukiri irathimo ni undu wa ritwa riaku Jesu Kristo twahoya na twetikia kanitha ni turugame na iguru ithuothe inyi muikare hau muturitie maru Jehova arotwika muriithi wanyu Jehova aromumurikira na uthio wake na utheri wake na inyuĩ mũrotwĩka andũ amũre a Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe ona iheo cianyu ciothe nigetha mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe ũrotwĩka wa kũgocithagia Mwathani rĩu nginya tene na tene Jehova arorathima wĩra wa moko manyu mĩgũnda yanyu mahiũ manyu aromatheremia arotũma mũgĩe na imera ona hĩndĩ ya riũa arotũma mũgĩe na magetha Jehova aromũtũngagia mũnyaka wa Yerusalemu twahoya Mwathani ona nĩ tondũ wa arĩa matanahota gũka ũmũthĩ Jehova nĩ ũkamateithia nĩgetha hĩndĩ wengĩ onao magatwĩka a gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩmarathime no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amen. Ikarai thĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makũgĩokete ikũraha magegania na tha ciaku Ngai ũrotũgĩra. Thank you. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pila. Gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pila. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho
ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmũya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu Kumonogocira gũcokerera Nĩũnjĩkĩire ibata rĩaku Ngai Kumonogocira gũcokerera We Ngai uheaga ndungata ciaku hinya na uhoti wa kuruta wĩra. Aya nao Mwathani nĩ ũmahete ũhoti ũcio. Tũkũmenya Mwathani nĩ marutĩte wĩra na moko mao na makona umithio. Ngatate ko umithio Mwathani ũkameguũranĩria ũhoro wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩthĩinĩ wa Malaki 3 atĩ tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku. Tondũ Mwathani ũtwathĩte aya Mwathani nĩ mathĩkĩra mũgambo waku Ngai na makarehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra na ngatho na kĩo 90 ĩrĩa matigia Ngai ũromĩonjorithia nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩo na nĩgetha Mwathani magunĩke nĩ icio Mwathani metigĩria. Mwathani ndũkanareke mage no hĩndĩ ciothe Mwathani ũmagegagie na ũtugi waku wa magegania nĩgetha makonaga nyingĩ cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku ona cia gwĩtongia na gũikara wega nĩ tondũ nawe nĩ wendete tũikare wega na nĩkĩo Mwathani ũtũrathimaga na ndathimi ciaku. Wega Mwathani nĩ tondũ nĩ twagĩire na karĩko atĩ nĩ tũkũrũgama na wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai na nĩkĩo Mwathani o ũmwe witũ oire pila mũigana na ũhoti wake Ngai. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima icunjĩ icio cia pila ciarehwo na tondũ Mwathani we nĩ makwĩrĩire ndũgatũma mage mũthamaki mwega no nĩ ũrĩmaheaga nĩgetha Mwathani marũgamage na wĩra waku Ngai na to wĩra waku Ngai no nao Mwathani nĩ ũkũmateithia tondũ nĩ magũkĩra Ngai onawe ũromathiĩra ũromateithia mũthamaki mwega ũrohingũra mĩrango Ngai ya irathimo mũthamaki mwega. Jehova ũndũ ũrĩa makwĩhokeire ũromahingĩria mwaka ũyũ Ngai kũgerera icunjĩ ici Mwathani moka gũkũrutĩra onao Mwathani ũromathiĩra ũromateithia mũthamaki mwega ũromahatũra hatĩka-inĩ Ngai ya mĩthemba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũromenyerera ũtonga wao Mwathani ndũkarĩo nĩ memenyi tondũ ũguo nĩguo Mwathani ũtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Malaki atĩ rĩrĩa twakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na rĩrĩa twaruta indo citũ Mwathani ona citũ nĩ ũgũtũmenyerera na nĩ ũgũcionjorithia nĩgetha Mwathani tuonage gĩkeno ona umithio wa indo iria Mwathani twĩ nacio na citigatuĩka maithori kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 na wamũkĩre pila ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩna ingwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo nyumbũra nake nĩ ndaheirwo indo ciakwa nĩrĩo mũramati nacio na nĩngoigoria ciana thĩro ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria nacio ikũgocithagie wega wakwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukihurire Jesu ruhi rwega angĩkorwo nĩ ũkenete. Mwana nĩ mwega no. Rĩu mweke ũyũ nĩ ngũhe church warden nĩgetha oke atũnyitie ũgeni arabu tũigue matangatho. Ĩkwaya nĩ ndĩmũheire? Ndimũhete? Mũtigakĩmake na mũtikamene no ngũmũhe.
Andũ akwa na arata akwa, so far so good. Etiguoi nĩ tuthiĩte wega nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Marĩtwa makwa ndicenjetie, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩro kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ athuri a kanitha. Kamweke gaka nĩ ndakoya nĩgetha ndĩkĩmũiyũkie, mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni wega piũ na meciria mega na ngoro njega. Ũmũthĩ ĩrĩa ndini tũtirĩ nake, no twĩna mũtungatĩri Nicholas na nĩ tũrathiĩ wega. Mũtungatĩri nĩ athiĩte kũrĩa Sigona nĩ ũndũ wa retirement ya mũtonga arĩa mamũĩ, koguo nĩkuo athiĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtigakĩrigwo ekũ, na nĩ wega gũthiĩ na ũtheri. Tuge atĩa, andũ nĩ mathiĩte wega nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ona bũrũri no ũragĩthiĩ wega, ona itũũra rĩrĩ no tũrathimĩtwo na mbura. Tũgakĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire kiumia kĩu gĩthirĩte. Gweta kaũndũ o kanini kegiĩ ũhoro wa pira. Andũ nĩ marathiĩ wega ũhoro wa pira. Nĩ wega kuga nĩ kũrĩ andũ marĩkĩtie kĩrĩeranĩire ũmũthĩ, ĩndĩ ona acio matarĩkĩtie twĩna mwĩhoko nao no megũthiĩ makĩrutaga kũringana na ũrĩa mũndũ arona. Harĩa wonera ũreheho o kiumia ũngĩona rehe gĩcunjĩ gĩaku na nĩ gĩkwandĩkwo wega, nĩ gũkorwo gĩikarĩte wega. Ĩndĩ kũrĩ andũ matarĩ marakuũkĩrwo wega na ti kwenda na kũũria njĩra ti gũkĩĩga. Ũngĩkorwo nĩ ũraigua ũkĩhĩngĩcwo nĩ ũrĩa pira ĩrathiĩ, ũngĩona people nĩ egũgũtwarithia wega na nĩ egũkwĩra, na harĩa haritũ tũgũthondeka twĩ hamwe ithuothe. Twĩ hamwe ũngĩigua, no nĩ kũrĩ mataũkĩirwo wega, na ndoiga ũngĩigua nĩ ũrahengwo ũria kĩũria, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima tondũ ũraheana na wendo kuma ngoro-inĩ yaku, o ũrĩa tugĩte kũringana na ũrĩa Ngai agũtanaheire. Tondũ nĩ Ngai ũtũheaga, na njokere njuge ithuĩ na Ngai, ithuĩ na indo citũ tũrĩ a Ngai. Ngai ũcio tũroraga ũtukũ na mũthenya, na indo citũ tũrĩ a Ngai ũmwe, na tũreka maũndũ maya nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩake, na tũtireka maũndũ maya nĩ ũndũ wa ithuĩ kĩũmbe, ona nĩ ũndũ wa njiaro igoka. Mũrakire kanitha ũyũ mũrarĩkia wega, tongoretio nĩ Roho Mũtheru, na kuo kũrĩa tũrenda gũthondeka tũrekire nĩ ũndũ wa njiaro iria igoka, oro na ithuĩ tũkenere ũhoro ũcio. Ngai witũ amũrathime, tondũ weka wega nĩwe wehĩka, weka ũru wakĩgũtha. Ngai amũrathime. Thank you. Kei twĩte secretary. Hũrai rũĩ tondũ mũkwendaga kũhũra. Twĩte secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ ma mũciĩ. Thank you. Secretary, karibu. Tũrauria kana kwĩna ageni, na people ndarona kana kwĩna ageni. Nĩguo aronania gũtirĩ ageni, nĩ angĩ mamenyete tondũ nĩ mũndũ wĩ mbere ũhoro-inĩ ũcio. Gũtirĩ. Ngai amũrathime tondũ mũgĩũkĩte wega. Asante. Tuhurire Church Warden witũ rũhĩ, please. Thank you Church Warden nĩ gũtũmenyithia maũndũ wega. Mwathani agocwo, na indamũgeithia ngeithi cia wendo wa Mwathani rũcinĩ rwega mũthenya ũyũ wa mweri 11 wa gatano, na nĩ Sunday, nĩ mũthenya wa kiumia wa mwanya nĩ ũndũ ũretwo Mothers Sunday. Nĩ mũthenya wa mothers kana aciari atumia, kwoguo nĩ tũkwenda gũtambũra atumia, aciari, ona airĩtu arĩa mekuo. Athuri, rekeni twĩtĩkĩre please tũtambũre atumia. Nĩ mũthenya wa Mothers Sunday, tũhũrĩre atumia rũhĩ tafadhali athuri. Asanteni sana. Nĩ twamũtambũra atumia na tũkamũtĩa na nĩ tũmwendete. Ngai amwĩke wega. Maũndũ maitũ mahana ta ũgũthoma. Tũkwambĩrĩria na ngwatanĩro citũ. Aikari a Kagondo magathoma kwa Sarah Jerry wa Kanja kana wa Lee. Nao aikari a Rwaka magathoma kwa Jonathan Karanja wa Kioi. Gĩtuamba magathoma kwa Zamana wa Mũnene. Kĩa Njogu nao magathoma kwa Nancy Mugesha, na kwa Nancy Mugesha nĩ harĩa thutha wa mũkawa ũyũ wĩtagwo Essence kũrĩa ngwĩciria nĩ Buroti-inĩ gwa Kĩberi. Ũndũ ũcio ũngĩ kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri
turamenyithio uhoro wa muthenya wa kiumia giki ki mbere itu kia mweri 18 tukamenyithio ati ni tugakorwo na ngwataniro theru giathi kia Mwathani. Koguo twihariria Kristiano aria twamukagira metha ya Mwathani muthenya ucio tuikare tukiuririkanaga ona kuhoera na tukiharirie. Oho kuma deskini ya mutungatiri ni turaririkanio ati toria tweritwo ni area dean uhoro wa ihoya riria bishop atuhoete turia Kristiano diocese ya Mount Kenya South ni undu wa go uria uretwo the last mile. Bishop akihoya mbeca cia gwaka cathedral ari mukondo wa muisho nikio iretwo last mile, akehoka Ngai ati kugerera we mu Kristiano ni akuhoete ciringi 1,000 na nitwaheirwo kandi kana bahasha muthenya wa kiumia. Ungikorwo hihi ndwaheirwo bahasha kana ndwari kuo, kwina bahasha ndi kana people bahasha icio cirio kuo tuhe Kristiano ni undu wa last mile. Please ungikorwo hihi ndwoire bahasha ni undu wa kuheana 1,000 tuhoetwo ni bishop witu cia kurikiriria cathedral iria ikuria Kiambu. Na horo ucio ni turamenyithio ati ni gugakorwo na kungania kwa mbeca muthenya wa mweri 15 mweri ni uturi wa gatano. Koguo please Ngai akuhutia na uheane uteithio waku na mbeca icio niguo cigathie ciri hamwe. No turamenyithio kuma deskini ya mutungatiri ati naguo muthenya wa kiumia gigakorwo kuri mweri 25 mweri wa 5 ni tugakorwo na revival guku gwitu kanitha-ini na tukiri anyite ogeni, na revival yo ikambiriria mathaa ma thaa 8. Koguo ni twarikia githomo na ithuothe turi anyite ogeni a Kristiano tugetikira guka revival. Revival ni kuga kwarahurwo, tugoka tutikomete no ni wega tucokererio ngo o ringi uhoro wa gukura kiroho. Maundu macio mangi wa mbere ni kuma kwi Mothers Union, atumia othe marorio matigwo thutha wa twarikia githomo. Naguo muthenya wa Jumatano, atumia Jumatano ya mweri 14, atumia othe mutigoka fellowship uria mukaga guku kanitha-ini mugathoma kwa wa kironyo na ni kuma thaa 4 cia rucini. Muririkane uguo atumia. Naguo kuma gwi Kama desk uhoro wa kwiyandikithia ta mumemba wa Kama na urathie na mbere, na tukorio members a Kama mwitikire tutigwo thutha twarikia githomo o ndagika nyinyi. Maundu macio mangi hari na imenyithia cia kieha, tukiambiriria na gikuo kia Jane Mukami wa Kabira. Jane Mukami wa Kabira arari mutumia wa James Kabira wa Kinuthia kana Jewel, na no yo na ritwa ringi Kansura. Mahoya udumwe na macakaya marathie na mbere wake mucie ni itura ria Rwaka haria Gacarage kurigania na stage ya Kahigo oro muthenya wa mathiko ni muthenya wa Jumaine mweri 13/5. Tukerwo horo wa igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Peter's Church Gacarage kwambiria thaa 5 cia rucini, acoke ahurukio mugunda-ini kwa muthuriwe kurigania na Kahigo stage. Ni maragitoria aria mangioneka mwena ucio kunyitanira nao githomo kia macakaya. Hari na kimenyithia kingi gia kieha kia gikuo kia Jude Njeri wa Kangethe. Jude Njeri wa Kangethe harari mutumia wa Robert Kangethe Bogua kana wa Daina, na no yo ni ritwa ringi wa Ngethe. Ni mwari wa Moses Mungai Kuria. Gikuo kia Jude Njeri wa Kangethe kionekire muthenya wa Juma rucini kuria Kenyatta thibitari, na kwao mucie ni itura ria kia Njogu hakuhi na Hagacie stage. Andu a mucie na arata maracemania gwake mucie ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Uhoro wa mathiko ni tukamenyithio thutha-ini. Mubango ucio no urathie na mbere, ona ni magituritie
kunyitanira nao riu maracakaya ni undu wa mwendwa wao. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha turamenyithio horo wa gikuo kia Elizabeth Waitherero wa Ngigi kana Auntie Eliza. Tukamenyithio arutaga wira St Andrews Dedero Secondary na ahurukirio ni mwathani mweri 5 uyu wetano. Mahoya undu umwe na macakaya marathie na mbere gwake mucii ni Dedero kwa ng'endo buroti o muthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Marahoya tunyitanire nao riu maracakaya githomo-inĩ kia macakaya undu umwe na kuhoya kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Nĩ marauga nĩ gũgakorwo na ũhoro wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte ciringi 700,000. Koguo ũteithio waku nĩ mekũũkenerera na macokerie Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩ tũrorio tũkaririkana ũndũ wĩtagwo Ministry of Presence. Ũguo nĩ kuuga twamenyithio ũhoro wa mahoya tũgetĩkĩra gũthiĩ mahoya, twamenyithio kũrĩa kwĩna macakaya tũgetĩkĩra gũthiĩ macakaya. Akristiano a Dedero tũtigatuĩke andũ a gũtũmanaga atĩ karĩko kana kwĩyandĩkithia ũgatũmana ona kana gũtũmana M-Pesa, no ũgathiĩ kuo nĩguo nake ũcio wĩna kĩeha kana ũbatarĩtio nĩ mahoya maku agateithĩka na Ngai nĩ egũtwĩka wega ithuothe. Bwana asifiwe. Thank you. Nĩ tondũ wa matangatho, Ngai wa moya mũrathime na agwĩke wega. Tũkĩharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai o kaũndũ kanini tu kagweta ũhoro wa revival. Nĩ wega mũthenya ũcio Kristiano othe tũgagĩũka revival nĩ thutha wa kanitha na Ngai nĩ agagĩtũtungatĩra. Koguo mũhoere mũthenya ũcio wa revival na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Rĩu nĩ ngũria kwaya matikone ta ndĩganĩirwo nĩo, moke magoce Ngai nigetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Wanakwaya, karibuni, nafasi ni yenu.
Pigie makofi mazuri sana. Mungu awabariki. Twagutia Ngai ni undu wa guturehe nyumba-ini yaku. Ni twari haha muthenya wa kiumia no gituruta ni twagutia. Thank you Ngai ni undu wa uria twarahurire twina ugima mwega wa mwiri. Tungiuma na mathina tutingihotire guka. Thank you Ngai. Na riu Baba mwega ni urenda tuigue kiugo giaku na nigetha gitutare Mwathani na nigetha tuikare uria ukwenda. Riu ni ngukiheana ti kumenya ngukimenya muno ende no kuhuthira ta kindu giaku kia wira. Ndaguthaitha Mwathani utuike wa gukinyiria ndumiriri kuri ndungata ciaku na ni Mwathani ndukandige na thutha. Ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai tuikare thi. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ndinona kwina ageni no njitagwo Irene Wambui wa Kimere. Jesu nanie twi ndugu na ni tutwaranite wega nake na ciiko ciake ni ikoretwo ikingenia na ngathura guikara mwena-ini wa Ngai gitumi gutire athara ingituika wa gucemania nayo mahinda maria mothe ingiikara ndihokete Jesu. Nigenete ni undu wa ndungata ya Ngai Area Dean kuhe mweke ndugame haha na nigetha tugayane na inyuĩ kiugo kia Ngai na nigetha gituike gia gutuiga wega na nigetha twarumirira uria Mwathani endete. Hatiri undu uri tuhingaga na riu ngagikena ona ni undu wanyu ona atongoria kanitha uyu wa Gikuyu na Mwathani angituika wa gwika wega tondu nao no makiuge aca ucio ni atige kuheana kiugo ni undu wa itumi itiganite. Riu ngakira Mwathani ni mwega ni undu wa guturehe na nigetha tuigue kiugo giake. Mwaka uyu wa 2025 turatongorio ni kiugo kia Ngai kiria kironeka thiini wa ibuku ria Thama, Exodus. Guthama tume maundu-ini tuthie maundu-ini mangi maria Ngai atuigeire. Thama 14 na muhari wa 15 niguo ratutongoria haria Musa arerwo ni Ngai atiriri, Musa urandirira niki? Tiga kurira riu, ira ciana cia Isiraeli ciumagare na ithie. Moving on. Guthie, to go, jinao na jinao ni guthie, to move on. Na Musa ni hakirekere akire nakio moko-ini na nigetha matua guthie ni aririte muno ni kuhinyiririka kuria hinyiririkite kuu weru-ini no Mwathani ni aramucuthiriria na akona ni hari kindu anyitite guoko-ini na akamwira huthira ruthanju ruu namo mai makagayana na Ngai witu agatuika wa kuhonokia ruriri rwa Isiraeli na wandu aria maremeire Ngai magatuika guthira. Koguo tuki move ni hari na muraika uguka gatagati-ini ngatho itu na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwanjĩrĩria rũgendo rwitũ rwa gũthiĩ na kũrĩ Mwathani na nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokia na ciothe citũ cituĩke cia gũgĩthira. Mweri ũyũ nĩ wetano nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩroneka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 mũraini wa 26 kinyagia hau mũico-inĩ na ĩrakinya 31 harĩa Ngai oigire atĩrĩrĩ mũraini wa 26 ningĩ Ngai auga atĩrĩ tũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanaine na ithuĩ nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ ona gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. Mũraini ũrĩa ũrangenia mũno nĩ wa 28 harĩa thimu ĩroima
nake Ngai agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno mũthege, mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie, ningĩ mwathage ciũngũ iria irĩ iria-inĩ na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, ona nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiangaga gũkũ thĩ. Nake Ngai akĩmarathima. Nĩ twagũtĩa Mwathani tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Thengio Ngai ithe witũ tondũ ũratwathĩrĩria gũthegea. Twahoya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kiugo gĩaku, kũigua kiugo gĩaku, tũthiĩ na mbere na gũthegea, na nĩgetha twĩnyitĩre maũndũ mothe marĩa ũtũhete. Nyamũ ciothe Ngai ithe witũ tũhote gũcirora na nĩgetha tũcitungate, na indo iria tũrĩonaga kuma kũrĩ cio ituĩkage cia gũtũtongoria. Nĩ ũndũ wa Jesũ twahoya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai atĩ going green, clean and multiply. Hallelujah. Tũtuĩke andũ a gũthera, tũtuĩke andũ a gũikara tũrĩ na gĩkirini kĩho, na tũtuĩke andũ a gũthegea, to multiply. Na ngĩcũthĩrĩria mĩgũnda-inĩ itũ nĩ ndĩrona ũrĩa kwĩna rũkirini. Mboco nĩ rũkirini, mbembe nĩ rũkirini, nyeni nĩ rũkirini. Gĩtũmi Ngai nĩ atũririkanĩte na nĩ atũhete mbura, nayo mĩgũnda itũ ĩgaikara ĩ ngirini, na gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũtangĩhota kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkuona irio njiganu gwathiĩ ũguo, na nĩ tũkũgetha wega gwathiĩ ũguo. Na maũndũ ti moru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ nĩ gũgũtuĩka gwa kũheanwo irio. Mbembe ĩrorete gũthuka, mboco ĩna mũciri na ĩrathondeka irio ciao nĩ ũndũ wa rũkirini rũu. Mbembe ya yero ndĩciaraga wega, no ĩno ĩna ngirini nĩ ciaraga wega. Hallelujah. Na nĩ ndĩrakũhoera we nawe ũtuĩke wa kũgĩa na rũkirini rwa Mwathani, ũtuĩke wa kũgĩa na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku, ũtuĩke wa kwĩnyitĩra maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hallelujah. Tũmeme nĩ tũingĩ, gaka kauiga aca, gaka kangĩ gagathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Na ngugaga ũhoro wa rũkirini thĩinĩ wa ngoro citũ na gũikara tũrĩ atheru, going clean and green, na nĩgetha tũhote gũciarĩra Mwathani witũ maciaro. Mũndũ ũkũhota gũciarĩra Mwathani maciaro nĩ mũndũ mũtheru, nĩ mũndũ wĩna indo ciothe. Toguo mbembe ĩyo ĩna indo ciothe. Mbembe ĩyo ĩkĩtwo atĩa? Ĩcimbĩirwo wega, ĩgarĩmĩrwo irima, ĩgacoka ĩkekĩrwo fertilizer, ĩkongererwo thumu, na mboco nayo rĩ ĩgacarĩrio wa ngũkũ. Atĩ wa ngũkũ nĩ ũhiũhagia, nĩguo ndĩraigua andũ makiuga. Na rĩu mũndũ nake ũgũikara mũtheru thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩgetha hote gũciarĩra maciaro no mũhaka agĩkorwo akĩrũgama wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, akĩmathia Ngai mũthenya o mũthenya, akĩenda andũ arĩa angĩ maikaranagia nao na akamarũmbũyagia na akamatugaga, no ti ũhoro wa gũgĩthinĩkanagia. Na nĩgetha Mwathani witũ atuĩke wa gũtuĩka wega. Na hau ũguo kĩrĩkĩrĩra atĩ Mwathani agĩcũthĩrĩria akĩona indo iria ciothe arĩkĩtie kũmba nĩ ciarĩ njega. Koguo we na niĩ nĩ tũmbĩtwo twĩ mũthuri na mũtumia. He created them male and female. Athuri na atumia makĩũmbwo nĩ Ngai na nĩgetha maikaranagie, na nĩgetha maciaranage, na nĩgetha matheage. Na ndoka hau rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, one of the actions, ũndũ kana ikinya rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuoya nĩ rĩa kũgĩa twana. Ĩni mũndũ wothe ũkĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩu gĩa kũhota kũgĩa kana agĩe wa kuongerera kana. Ona enda rĩ agĩe twĩrĩ, ona ahota rĩ acinde mami wao, na nĩ njũĩ mami wao ena tũigana. Koguo angĩcinda mami wao maũndũ ti moru, nĩ tũgũtuĩka kuongerereka. Na njuge atĩrĩrĩ, kuongerereka to ũhoro wa kuongerera ciana, no ũndũ wa kuongerera ciana nĩ ũrabatarania, tondũ twacũthĩrĩria ũguo twana gũtirĩ. Twana gũtirĩ nĩ tũrenda tuongerere, tũrĩa twĩkwĩreke tuge gũtirĩ nĩ tũrendwo tuongerere. Koguo we wĩ mũthuri, we wĩ mũtumia, na wĩ handũ-inĩ hau ha kũgĩa twana, thondekerera maũndũ macio. Niĩ na niĩ ndĩ nyaciara ndige gũthinĩkania, njuge twana tũke, maũndũ moke, gĩtwo cũcũ tũcũgie. Ũgĩcũgio bendi na andũ magĩtuĩka gũkena. Ũgĩcũgio bendi, Jesũ witũ agĩonekera hau. Hihi tũcũgie we wĩ guka, tũcũgie we wĩ cũcũ, maũndũ matuĩke ma kwagĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku. Na mũndũ wothe ũgũkĩhota gũthiĩ na mbere na gũciara no mũhaka agĩkorwo nĩ arorete health yake.
Mundu wothe ukuhota guciarira maciaro mwathani witu no muhaka korwo arena health njega. Nayo health njega ekuoneka ku? Kiugo kia Ngai haria nikiratwira atiriri ati Ngai akiumba indo ciothe cia ngirini, mĩtĩ ĩrĩa mĩrũrũ, ĩrĩa ĩtarĩ mĩrũrũ, agĩciga hau cieta irio cia kũrĩagwo nĩ Adamu na Hawa na cia kũrĩagwo nĩ nyamũ cia mĩthemba yothe. Nacio indo ici cia kũrĩa tũgĩcirie na tũmenye iria twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Atĩ to kũnyuaga gacai, tigana na macani. Nyuaga cũrũ gathondeketwo na mũtu wa mĩanga, mũhĩa, mwere. Haleluya. Na atumia nĩ moĩ ũguo na nĩ marathiĩ na magatukania kamũtu ũguo. Mũthuri ũcio akamenyererwo akanyua cũrũ. Ũngĩoigaga atĩrĩrĩ, niĩ gwakwa gũtirugagwo cũrũ, koguo ũrĩa njĩkaga thiaga kũrĩa kũrugagwo cũrũ ngagũra gĩkombe kĩrĩa kĩnene gĩtagwo nganyua. Handũ ha gũthiĩ kũnyua kĩu kĩnene gĩtagwo rĩ, kaĩ ũtangĩrugwo mũciĩ na nĩgetha handũ ha cai rĩ, ka breakfast ga cũrũ rĩ gatikĩrĩ kegega. Twarĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na twanyua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mĩrĩ itũ nĩ ĩgũikara na hinya na ithuĩ nĩ tũkũhota gũciara maciaro. Tondũ wa kĩ? Ũgũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩna hinya. Koguo wathiĩ wĩra-inĩ waku, wĩra waku nĩ ũkũhota kũruta wega. Nacio ciana citũ nĩ ikũhota gũthoma wega tondũ nĩ igũkorwo na health njega. Na ngoiga atĩrĩrĩ, ngoretwo ndĩ mwarimũ ũcio, mwarimũ deputy head teacher wa kerĩ kuma ũrĩa mũnene, mwathani agocwo. No wega gũkorwo mwathani akwambararĩtie na agagwĩkĩra ngathĩ ĩngĩ. Rĩu niĩ ngakĩona atĩrĩrĩ, thaa iria ciana irarĩa nĩ ndathiũrũrũkangaga ũguo na nĩgetha ngĩone ũrĩa marakĩrĩa. Ngathiĩ ngakora kana kahĩ kega mũno na kamata, no kahĩ kau gekĩrĩirwo ngima na ndacama nyeni icio ciake ngaigua nĩ ndũrũ. Icio nĩyo ararĩa na mũtu ũcio ndũkonyoretwo, ũirĩte biũ. Ona ndingĩenda niĩ kũũrĩa tondũ ndĩrona atĩ nĩ mũirũ, no ũcio mũirũ mwana ũcio nĩguo ararĩa. Na warora ikai ũrĩa rĩhana na ndacoka ndarora ũrĩa athomaga ngona nĩ ũracinda, ngathiĩ he tũhĩ tũngĩ, kau nako gekĩrĩirwo spaghetti na ndĩrĩ kanyeni, nĩ spaghetti. No ũcio arona atĩ nĩwe ũrarĩa wega, mama alinipikia spaghetti. Ũcio ngekĩrĩirwo indomero tini, ũcio ũngĩ nake ekĩrĩirwo mũcere wa waru. Rĩu ningĩ ngakĩgĩa na kĩbarũa kĩngĩ, mũcemanio wa naihenya aciari kũmera irio ici nĩ irabatara nyeni na nĩ irabatara gwĩkĩrwo indo iria ingĩ na nĩgetha ikorwo cigĩkĩra ciana health. Koguo tũrĩe wega na tũnyue wega na tũrĩe indo icio tũraigua nĩ ndũrũ, tondũ kĩndũ gĩothe kĩrũrũ gĩkaga mwĩrĩ wega. Kĩndũ gĩothe gĩcamaga wega cukari, rĩu ũmenye nĩ poison thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tũkĩrĩe wega nĩgetha tũhote gũciarana, nĩgetha tũhote gũthegea na nĩgetha tũhote gũtwarithia mĩtũrĩre itũ na mbere. Angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ oigire ũnyue ndawa rĩ, ũgĩcinyue o ũrĩa gũkĩagĩrĩire nĩgetha ũikare na health ĩrĩa njega na nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku ũgĩtuĩkaga ngirini, ũgĩtheraga, ũkĩhũraga maita mũtũrĩre waku. Nake mũndũ ũrĩa ũkũhũra maita rĩ na mũndũ ũrĩa ũgũthegea rĩ, nĩ ũrĩkũ eta mũkristiano? Nĩ ũrĩa ũhonokete, nĩ ũrĩa ũthondekaga ndũgũ na andũ a itũũra, nĩ ũrĩa ũmenyaga na hau nĩ hahũtĩtwo. Ta rĩu nĩ ndĩrona wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Nũngari, evangelist Nũngari, agathiĩ kũu ũguo agakora angĩ marakua nĩ ng'aragu, agakora ciana ingĩ ihenyererĩkĩte hau, agakora kũngĩ gũtirĩ mũciĩ agathondeka. Koguo mũndũ ũrĩa ũrathegea na mũndũ ũrĩa ũrahũra maita nĩ ũrĩa ũrarũmbũiya ona andũ arĩa maikaranagia nao na akameka wega. Nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũrutwo wa Mwathani Jesũ, nake mũrutwo wa Mwathani Jesũ arathiĩ agĩkaga atĩa? Akĩhunjagĩria andũ arĩa angĩ kiugo kĩa Ngai kũrĩa kũhinyĩrĩrĩkĩte, akamokĩria na ũndũ wa kũmahe muoyo na kũmahe kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ wa gũcerera acio me itũũra-inĩ marwarĩte, na ũhoro wa gũthiĩ kũu macakaya-inĩ na nĩgetha acio makuĩrĩirwo mone kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ũngĩ ũtekũrũgamaga akahota kũrũgama, kũngĩ gũtoima na njĩra ũgathondeka njĩra na maũndũ makagĩrĩra, mathiko magekĩka na ndungata icio igatũũra iririkanaga atĩ nĩ kwarĩ andũ a Ngai macerire gũkũ, Ngai angĩmatũũria. Na ũndũ ũcio ndũngĩkĩka nĩ mũndũ ũtarĩ mũtheru, nĩ mũndũ ũtaiyũrĩrĩirwo nĩ gũtherema na gũthongia andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa gũthiĩ na mbere, ti ũhoro wa gũikara thĩ tũkĩrĩraga. Tũkiuge atĩa?
Mũndũ ũgũthera ambĩrĩirie naki kũrĩa ikaraga. Rũgiri rwaku ruhana atĩa? Taking care of the environment. Nigetha tuthere na tuoneke tũrĩ atheru, tuhania ngiri citũ ta andũ a Kagondo. Niĩ nĩ ngegearaga nĩ ũndũ wa andũ a Kagondo twambĩrĩirie na kũrĩa kwa ndungata Jennifer wa mũthuri wĩtagwo Ezekiel. Ũngĩthiĩ kũu no ũrigwo rũgiri rũrũ karũtũragio magathi nĩ ũrĩa rũtherete na nĩ ũrĩa kũndũ kũu gaikarĩte wega. Na rinda rĩrĩ tũroiga atĩ nyeki ĩkũrĩte na ĩkamera kila pahali, maria nĩ kila pahali. Reke matige gũthiĩ makĩgũthaga ndungata cia Ngai igĩũka kũu pastoral maiyũragwo nĩ nguo ciao mĩcege. Theratheria kũu ũguo, reke gũikare gwĩ kwega. Hey, hallelujah. Mwathani agocwo. Taking care of the environment. O nĩ mweri witũ wa kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũthiĩ tũgĩtheraga ngoro, tũgĩtheraga mĩĩrĩ, tũgĩtheraga mĩciĩ itũ. Na nĩ ndona ũkĩanjĩrĩria kuoya zirazo rĩu. Nigetha rũgiri rũu rwa Bougainville, nĩ Bougainville ĩkaga ũguo no ĩkũruta ritho ũkĩhĩtũka. Tũtherie kũndũ kũu na nigetha gũikare gwĩ kwega na Mwathani nĩ njũĩ nĩ egũkena. Tondũ Mwathani acũthĩrĩria ũguo nire atĩrĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ndathondeka niĩ ndĩ Ngai, mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ mega. We wĩra waku nĩ ũrĩkũ wĩta mũkristiano? Wĩra waku nĩ to perfect, gũthondeka gĩtuĩke kĩndũ kĩega makĩria ma ũrĩa Ngai athondekire. Gũthondeka gĩtuĩke perfect. Nĩ kĩega no kĩagĩre na kĩagĩre na kĩagĩre na kĩagĩre rĩngĩ. Gĩthiĩ na mbere gũthondeka ciana ciaku na njĩra ya gũciarĩria wega. Gĩthiĩ na mbere na gũthondeka mũthuri waku na njĩra ya gwĩka maũndũ mega. Ceha kũrĩa gũtarĩ gũcehe. No gũceha na kahora na kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera ngoro ya mũndũ ũcio ti gũthinĩkania. Na rĩrĩa waheo kahotho ũgakĩmwĩra my dear, rĩu niĩ ndĩrarĩha school fees rita rĩrĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩtega o kahora tũrĩa ndigagia na ngahonokia. Mũthuri ũcio agacokwo nĩ thayũ, nake agaikara mũtheru ngoro, nake akahota kumagara, nake akahota gũtheremia wĩra wake tondũ aũthiĩ kũũruta ena ngoro theru na ena hinya tondũ nĩ ũkũrugĩte ũcũrũ ũrĩa tũkugĩte. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ĩni reke tũikare tũgĩtheragia maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na to ũhoro wa gũtheria o maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ona ithuĩ enyewe twĩtherie. Na ti ũhoro wa gwĩtheria na kĩndũ atĩ tũnyue ndawa nĩgetha niĩ ndombirwo ndĩna ngothi njirũ ngakĩmeria ndawa ũthiũ wakwa ũkererũka. Ũngĩ nake agathiĩ plastic surgery atĩ angagũicũhio atĩ angagwĩkwo atĩa. Rĩrĩ rĩngĩ handũ ha gũicũhio agĩrerĩ ũkaigua nĩ akuire na ndarĩkia toima. Indo ciothe ikũmũthiũrũrũkĩirie hau, ekũbatarĩte no kwĩhaka maguta o marĩa angĩhaka na nigetha ikare na atũrie ciana ciake. Agatuĩka nĩ wa gũthiĩ angagũicũhio, angagũthondekwo, agĩthondekwo ũguo nĩ athire. Ũcio tiguo wendo wa Ngai. Wendo wa Ngai nĩ tũikare ũguo atũmbire, tũmenyerere mĩĩrĩ itũ, tũthiĩ tũkĩmĩkaga wega na tũgĩikaraga ũrĩa Mwathani angĩenda. Tũroiga ũhoro wa environment tondũ nĩ tũrekũria na nĩ tũratake care of nĩ tũratua maũndũ mothe marĩa matũrigicĩirie green. Koguo tũhande mĩtĩ. We wĩna handũ ha kũhanda mĩtĩ, handa mũtĩ. Hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wahanda mũtĩ? Ciana kũrĩa cukuru ndaciĩraga ithe ndũrĩ ũraima class 8 ũgĩka mahoya. Ũraima class 8 thiĩ ũhande mũtĩ. Mahinda marĩa ũgakorwo kĩrĩkia form 4 tathiĩ mũtĩ-inĩ ũcio, tathiĩ wone ũrĩa ũhana. Angĩkorwo nĩ wa matunda nĩ ũgakorwo ũrehete matunda marĩa tũrabatara mũno kũrĩa nĩ ũndũ wa health itũ. Tũkĩhande mĩtĩ na tũkũhanda mũtĩ na kũũkũria na nĩgetha twakĩũkũria nĩ tũraũrĩmĩra na nĩ tũraũrora na nĩ tũraũhũra ndawa na nĩgetha maembe na avocado iria igĩtuĩkĩte irio njega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ituĩke cia gũkũra kũrĩa tũkĩrĩ. Ĩni tũgĩikara tũtherete rĩ ithuĩ nĩ kũrĩ na maũteithio maingĩ mũno mangĩoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩrĩa we ũraigua nĩ ũtheretie ngoro yaku, nĩ ũkuhĩrĩirie Mwathani nĩ ũmũhoete na nĩ aragwĩkĩra, nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mega mahanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mĩrimũ ya cukari na pressure ndĩngĩtũtoria tondũ hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩiguaga wĩ mũkenu tondũ nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire na thĩinĩ wa mũciĩ waku na nĩ wĩkĩte ũrĩa Ngai endaga. Koguo nĩ ũraigua you are satisfied, wĩna gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku. Koguo ũraikara wega na andũ arĩa mũriganĩtie nao. Mũtũrĩre waku
wa andũ arĩa mariganĩtie na rĩera rĩrĩa rĩgũkuhĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa rĩagĩra nĩ ũkoragwo ũkĩigua na ti itherũ Mwathani nĩ mwega na nĩ anũmbũĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkĩiguagĩra andũ arĩa angĩatha, ũkamacerera acio marwarĩte, ũkarora acio matarĩ na gĩa kũrĩa ũkamahe, nĩ ũiguaga ũgĩcokwo nĩ thayũ na mwĩrĩ waku ũgaikara wĩ mwega. Na ũhoro wa ũtonga witũ, our economic environment, maũndũ marĩa matũrigicĩirie no ũtonga witũ rĩ, naguo tuge atĩa? We niĩ na niĩ no mũhaka tũrute wĩra na kĩo. Hatirĩ na rumu ya kũgũtara oro na hanini. We ũrute wĩra ũrĩa ũrutaga no kaũruta na kĩo no kaũbacĩrĩra. Na waingĩra kũu twerirwo ta Mũithĩramu atĩ ambaga gũturia ndu harĩa ona atarĩ arahingũra wĩra wake. Ithaa rĩake rĩa kũhoya rĩakinya no kamati gakĩaraga agaturia ndu na akahoya. Ithuĩ na ithuĩ twĩke ũguo. Nĩ ũndũ wa ũtonga witũ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie twĩkage atĩa? Ũhoro wa kũhoera mawĩra macio, ũhoro wa kwendaga arĩa tũrarutithania wĩra nao, oro na kinya arĩa twandĩkĩte tũkamaheaga gĩtĩo, na nĩgetha ũhoro witũ na mĩtũrĩre witũ wa ũtonga witũ ũtuĩke wa gũkĩagĩrĩra. Koguo tũkĩruta wĩra na hinya na tũtuĩkage andũ ehokeku thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũraruta, atĩ gũtirĩ na ũhoro wa kũhithania kana kũiyania kana gwĩkĩra indo kũrĩa gũtagĩrĩire, na nĩgetha ũtware gwaku mũciĩ. Gĩtũmi kĩu nĩ kĩrũmi ũgũkorwo ũkĩnyitĩra. Tũkiuge atĩa? Tũikarage hĩndĩ ciothe twĩhokete Ngai, na nĩgetha rebo citũ cia ngoro citũ ituĩke cia kwambatĩra. Nacio ciĩko iria tũrĩthiaga tũgĩkaga, tondũ ngoro citũ nĩ ciambatĩrĩtio nĩ wega wa Ngai, nĩ irĩtuĩkaga ciĩko njega na cia kuoneka nĩ andũ othe. Na mahinda marĩa tweka maũndũ maitũ na maga kwagĩrĩra ũmũthĩ rĩ, reke tũtigane na ũhoro ũcio wa maũndũ macio mekĩkire na hau ũguo gatene, no twĩcirie ũhoro wa ũmũthĩ na twĩcirie ũhoro wa rũciũ. Tondũ twecirie ũhoro wa mau mekĩkire tene na matirathiĩ wega, no megũtũhe depression, mĩtwe itũ ĩgaikaraga ĩtarĩ wega, mĩrimũ ya meciria ĩgoka ĩgatũkũbũbania na ĩgatũhĩngĩca, ũkonaga mũndũ arathiĩ o ũguo akerereka ũguo, rĩrĩ rĩngĩ nĩ ateire raini, ndaranyitĩra Kenya, ndaranyitĩra maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tondũ wa kĩ? Gũtinda agĩciria maũndũ marĩa mahanire tene, na mau mahanire tene ndũngĩhota gwĩka macenjie. Ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia nĩ wa rũciũ kana wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ no ũhote gũcenjia na wĩke ũndũ, no rũciũ no ũhote, tondũ nĩ ũgũthondeka mũbango twĩtaga strategic plan. Ũgathondeka kamũbango kega. Rĩu kuma haha, tondũ nĩ ndagũire harĩa, rĩu niĩ ndĩrenda gũthiĩ ngirini na thiĩ ndĩ mũtheru nĩgetha hote gũtherema. Koguo maũndũ maira kwa heri na ndikũmeciria rĩngĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ tũkĩambataga ta nderi, twambate ta nderi tũkinye kũrĩa igũrũ, na mahinda marĩa tũrĩcoka gũcoka thĩ tũrĩkorwo tũrĩ andũ erũ, na nĩ tũrĩhota gũtwarithia mĩtũrĩre itũ na mbere ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũrĩcainaga. Tũkiuge atĩ ũmũthĩ ũrĩa tũtangĩhota gũcenjia rĩ, nĩ mũrango mũhingĩku no ũhinge biũ. Naguo andũ ũrĩa tũrenda gwĩka rĩ, nĩ mũrango mũhingũre. Tathiĩ na harĩa hena mũrango mũhingũre, tondũ nĩ harĩ na ũtheri, na hena ũtheri, na kamweneni nĩ karoneka, kamweneni kau kangĩoneka ona gegatata ka mwaki hurutĩra, na nĩ ũrĩtuĩka mwaki mũnene, na mwaki ũcio nĩ ũrĩtuĩka wa gwĩka wega thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku, thĩinĩ wa kanitha waku, thĩinĩ wa bũrũri waku. Nake Mwathani nĩ egũgĩtũteithia, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩongererekaga meciria, tũtekũhinyĩrĩrĩka meciria, tũthiĩ tũgĩtheraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mĩikarĩre itũ ithuĩ na andũ arĩa angĩ. Na rĩo ihoya rĩothe rĩrĩa tũrĩhoyaga rĩ, ta Jabezu ũrĩa oigire njararamĩria mĩhaka, ndahoire ũguo, ahoire arĩ na wĩtĩkio mũingĩ, na ahoya na wĩtĩkio mũingĩ, Mwathani akĩmwararamĩria mĩhaka. Ũguo nĩguo Mwathani egwĩka. Twathera thĩinĩ wa ngoro citũ, twenda andũ arĩa angĩ, twahũthĩra indo iria citũ Ngai atũhete na ũndũ wa gũteithia arĩa tũriganĩtie mena mathĩna, anga tũtigũikara wega. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa, ũikare wĩ ngirini, ũikare wĩ mũtheru, na nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũkuongerera. Na ndoiga kuongerera ta ũhoro wa kũgĩa ciana, nĩ ũhoro wa gũthiĩ na mbere na kuongererwo maũndũ mau mangĩ matũrigicĩirie thĩinĩ wa Mwathani. Rekei tũkĩhĩmbĩrie ũhoro wa indo iria ciothe Ngai atũhete, tũcihũthĩre wega, tondũ Ngai oigire atĩrĩrĩ, let them have dominion. Atĩ reke menyitĩre indo ici ciothe, nyamũ tũciĩnyitĩre, maĩ tũmenyitĩre, tũtege thamaki kũu, tũrĩage thamaki. Tĩri ũrĩa Ngai atũhete, twĩnyitĩre indo ici ciothe Ngai atũhete,
no ndo wa gukorwo turi andu ehokeku na andu atheru na nigetha muturire witu hamwe na Ngai ukorwo ukiri mwega. Riu ngoringiririe na nie ndiringiririe muthenya wa umuthi ati na hari na Great Commission nigutumwo turatumwo muthenya wa umuthi na turatumwo tuthie tugeke atia tugaikare turi atheru tugaikare turi andu mena mibango tuthie tuoe mawira maria mothe Ngai atuhete na nigetha tweka uguo maria mothe maturigiceirie magira na ithue miturire itu nigutuika ya kwagirira na nituguikara hamwe na Mwathani. Be clean, be pure and multiply. Uguo niguo Ngai arenda. No ndungikihota gwika uguo utanyiteire Mwathani Jesu atuike mwathi na muhonokia wa ngoro yaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa ati toria Ibrahimu atũririe Maka ati nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga nĩ kũrĩ Ngai ũneanaga o hĩndĩ ĩrĩa kwabatarania toria neanire ndũrũme ya kĩgongona ihinda rĩrĩa rĩabatarĩtie Ibrahimu mũno na agĩtuĩka wa gwĩka igongona ati Ngai nĩ aheanaga. Twĩke ũguo tũtũkie Ibrahimu tutukie Musa na ndungata cia Ngai iria cia tene ciathiagire tucitukie na nigetha haria hothe turithiaga tutuikaga kuhanda mbegu ĩrĩa ĩtuĩkaga ya kuoneka mbegu ĩrĩa ĩtũmaga andũ moige atĩrĩrĩ no cio nĩ wa Ngai. Rekei tũgĩthiĩ tũgĩtigaga ũhoro wa itunda haria hothe twathiĩ na nigetha rĩonekanage na rĩrĩrĩo matunda tondu nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũtheru tondu nĩ ũthiĩte na rũkirini rwaku tondu nĩ tuikete wa kuongererwo na kuongerereka thĩinĩ wa Mwathani. Kei tuhoe. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio matatu: gũthiĩ, gũthera na gũikarania nawe Mwathani ta ũrĩa ũngĩenda na gũtũhũrĩra maita maũndũ maitũ. Twagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa kũhinyĩrĩrĩkĩte mũno Ngai, we ndũhũraga maita ta ithuĩ, ũhũraga maita na igana. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ti maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai nĩ ũgũtũhũrĩra maita na igana, nĩ ũgũtũthegeia na nĩ ũgũtwĩka wega Mwathani. Twagĩkũhoya tũthiage na njĩra ya ũtheru, tũikarage tũrĩ atheru, to be pure in you Jehovah God. Maũndũ mothe Mwathani nĩwe twerekereria tondũ ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku iria ciana kwĩhoka. Na rĩu Baba mwega tũkiuma nyũmba ĩno omwe witũ ndahoya tuke gũkua mũtũngi mũiyũrũrũ ũrĩa rĩtahagia mũthenya o mũthenya Ngai ithe witũ akĩgayagĩra andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa matũũra. Na rĩu weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku nacio ndungata ciaku itũũra ciĩrathimĩirwo nĩwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo hawa na twacokia ngatho. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ o kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Thank you very much. Rekei tuhurire Ngai rũhi rwega. Ngai arogĩtũteithia nĩgetha tũmenyerere marĩa matũrigicĩirie, tũgikarege tũrĩ atheru na tũige mĩciĩ itũ na matũũra maitũ me matheru na andũ makĩhande mĩtĩ. Mwakĩigua mweri ũyũ tũtingĩgĩthũra Christmas gũkĩbatithia twana arĩa makĩrĩ na ũhoti ũcio. Ngai agĩtũteithie tuongerere kamwe, kana tiguo? Niguo nĩ kiugo kĩa Ngai, ti niĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai twaigua, kana tiguo? Arĩa makĩrĩ na ũhoti, niĩ na Bwana Mĩgue, Mwathani agĩtũteithie nĩgetha tũkarehera area dean twana nĩgetha tũbatithio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ tondũ ũhoro ũcio rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgocithie Ngai na indo iria Ngai atũhete. Bwana Yesu asifiwe. Wandirikania rekei tũrũgame na igũrũ. He rĩmwe ndarĩ Tanzania na he mũthenya warĩ wa ũtheru wa kũhata matũũra na kũngania. Rĩu ona Ngai agĩgĩtũteithia tũtherie matũũra maitũ tondũ gũtuĩkaga mwĩrĩ kana mũndũ mũtheru ndaikaraga
itura rina giko na koguo rekei tugithondeke matura maitu na Ngai atuteithie. Rwimbo rwa kurehe mihothi. Rwimbo namba 197 ritwa ria Jesu ni riega ria gutukenia. Ritwa ria Jesu ni riega ria gutukenia. Norio rininaga guoya riga tuoreria. Thank you Mwathani ni undu wa ndungata ici ciaku kiumia kigima ni moimagarite na ni umonekeire na riu tondu Ngai ithe witu ni marehe na kwiyendera ndahoya utherie ngoro ciao na mawira mao mathege muno makiria Mwathani na riu Baba mwega igithie wira-ini waku twahoya ituike cia kwamurwo na gutherio niwe acio ndungata ciaku ituike cia kwirathimirwo ona makiumagara kiumia giki tukwanja thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Gathai gayado haya inyuwe nara ika niwe mwega ni ya gadwo ize murio Mwathani Jesu arogocwo ni gwenda kumucokeria ngatho muno muno ni tondu wa gukiririria Ngai wa muoyo amwike wega na kimurathime na tondu program ndironire ni nyumu gameme gaka ni kararia kana ni ndire yariria tondu program ni nyumu no wega guthie tugitaranaga riria tuka procession ini aria mara kithoma na kiria riu moka inyuĩ riu aya ndiraria ni undu wa ithuothe
nigetha programu-inĩ twaingĩra tũkakĩmenya ũrĩa tũrĩkaga twoka haha. Ũgeterera area dean kana mũtungatĩri ũrĩa ũroya mũtharaba aũtware aũkinyie harĩa, rĩu nĩguo nawe ũgũthiĩ gũikara thĩ. Atwara awĩkĩra harĩa nĩguo nayo aya angĩ maingĩraga kĩgongona-inĩ, na warĩa megũthiĩ gũikara mwena ũrĩa na mwena ũrĩa mageka atĩa. Rĩu rĩmwe tũtwaraga mũtharaba tũgakora andũ nĩ maikarire thĩ. Rĩu ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Twĩ hamwe nĩ twanyita? Nĩ no nginyagia tũhũganie nĩgetha tũkagĩikaraga tũrĩ Anglikana ega. Rĩu amwe mũrathime na mwĩke wega. Tũthiĩ na mbere kũhoera arĩa makĩrĩ arwaru. Twĩna mũhunjia witũ Cohen atekũigua wega, nĩ mũĩ akoretwo ena thĩna wa guoko, na koguo nĩ araheirwo appointment nĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ, na nĩ akoretwo agĩtwĩra nĩ kũgũthiĩ gũthĩnjwo rĩngĩ, na koguo tũmũhoere mũno nĩgetha Ngai akĩringe kĩama guoko kũu gwake. Bwana Yesu asifiwe. Ona niĩ ndĩraragĩria senior citizen na mũndũ gwĩtwo Njege, ndĩmwĩraga ndakangeithie na hinya guoko gũkũ, nyitagĩrĩra ũũ na church warden ndĩmwĩraga ndũkanguthe. Rĩu guoko gũkũ ũngĩona nyamba nĩ ndĩrambararia ũũ, gũkũ gũtingĩkĩra haha, gũtikĩraga haha ũũ. Nĩ twarũĩte na mũkora mũthenya ũmwe Januari kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, na rĩu kanyamũ gegwĩtwo rotator cuff nĩ karenda gwĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo repair, na koguo mũkĩhoere tondũ niĩ Wednesday nĩ ngathiĩ kũrĩa Kĩnjabi nĩgetha magĩgũthĩnje. Koguo mũnjige mahoya-inĩ na Ngai no egũgĩtuĩka wega. Rekei tũhoe. We Mwathani Ngai witũ na mũmbi wa indo ciothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũgemu wa ũmbi ũcio waku. Twagũthaitha ũtũre ũtũrute gũtĩaga ũmbi waku. Ningĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtongoria na ũndũ wa ũgĩ waku arĩa marĩ na ũhoti wa kũmenyerera kana gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, nĩguo na ũndũ wa matua mao ũtũũro witũ ũmenyagĩrĩrwo, nayo thĩ ĩno njega na thaka mũno ĩikarage ĩmenyereirwo wega nĩ ũndũ wa njiarwa citũ thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani we Ngai wa ũnene mũno, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa gũtũtua ombi hamwe nawe, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thĩ yage kũnyarara andũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhotithagia atumia kuoha nda nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩa ũciari. Twahoya ũrore na tha andũ aya ndungata ciaku arĩa mohete nda cia ũkũrũ ũtiganĩte, marathime hamwe na mĩoyo ĩrĩa makuĩte nda-inĩ ciao, mamenyerere na ũmagitĩre ihinda rĩrĩa kuma kũrĩ mogwati ma mĩthemba yothe gĩtina-inĩ gĩkĩ kĩa mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte, magĩcoka kuohoka, na mũthia-inĩ ũgatũma tũkenerere kuona na kwamũkĩra ciana iria igaciarwo o rĩrĩa cikarehwo kĩgongona-inĩ, nĩgetha cituĩke cia kũbatithio nĩ ndungata yaku. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmamenyerera kuma mogwati-inĩ o mothe, nĩgetha magĩthiĩ na mbere ũmateithie na ũmamenyerere. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Mwathani ũrĩa waciarirwo na akĩrerwo o ta ithuĩ. Twagũcokeria ngatho Mwathani o rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũheire kĩhoto gĩa gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twakũgatha Mwathani na twahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima, na kiugo kĩrĩa twaigua ũmũthĩ kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ. Twahoya Mwathani nĩ tondũ wa arĩa makuĩrĩirwo, arĩa maracakaya Mwathani wĩtĩkĩre kũmagiria maithori na kũrũgama hamwe nao. Twahoya Mwathani nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte, amwe me mathibitarĩ-inĩ, Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kũmaiguĩra tha, ĩtĩkĩra Mwathani kũharũrũkia guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya na kũmahonia, nĩgetha Mwathani mekore nĩ maumĩte thibitarĩ icio mũthamaki mwega.
ona aria me mĩciĩ-inĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha ona kũmahutia na ihutia rĩaku Ngai. Twahoya Mwathani nĩ tondũ wa mũhunjia witũ cio Mwathani ũtwĩrĩte nĩ athiĩte thibitarĩ. Twahoya Ngai tondũ nĩ agereire moritũ maingĩ mũno mũno nĩ tondũ wa guoko kũu gwake Ngai. Na rĩrĩ Mwathani etereire surgery ya guoko kũu. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmũiguĩra tha wĩtĩkĩre kũmuonekanĩra na nĩgetha guoko kũu gwake gũgacokana o ta ũrĩa Mwathani kwarĩ matanya maku ma ũmbi waku o toguo tũgũkenera ũmbi waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũĩ. Mũteithie mũhe thayũ mũhe gĩkeno Ngai. Noguo tũkũhoya nĩ tondũ wa Kristiano aitũ arĩa mangĩkorwo matekũigua mĩĩrĩ wega. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmahutia na ihutia rĩaku na kũmaririkana nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani. Ihinda rĩrĩ Mwathani tũgũkorwo tũkiumagana gũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Twarana hamwe na ithuĩ. Twarana na ũmwe witũ mũthamaki mwega. Ũtũhe hinya Mwathani atha magũrũ maitũ Ngai. Mũthamaki mwega ũtũtũngie mũnyaka wa Yerusalemu. No tũmenyerere nginya mũthenya wa kiumia ũrĩa tũgoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku manene. Twaiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa wahota gũtũhotithia ona kũigua kiugo gĩaku gũkũgoca kũrehe mabataro maitũ na kũrĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũcemania namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mangĩ no mage gũkorwo nĩ magwetwo no we ũthuthuragia ngoro cia andũ. Nĩwe marĩa me hitho-inĩ Mwathani. Teithia andũ aya Ngai. Cemania na mabataro mao mũthamaki mwega. Mwathani ũromahatũra kũrĩa mangĩkorwo mahatĩte. Na nĩ tondũ wa gũka gũkũthathaiya Mwathani ũromaririkana ũromaigua ũromamenyerera ũromeka wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndamaiga moko-inĩ maku rĩu makiumagara. Ũtũmenyerere Mwathani. Ũtũthemie mĩtino yothe. Ũtũthemie maũru mothe Ngai. Na kũrĩa guothe tũgũthiĩ twahoya ũtũtongorie. Amwe nĩ megũthiĩ kũraihu na gũkuhĩ. Ng'endo citũ ciothe Mwathani twaciga na kũrwe Ngai. Ciana citũ cigĩthiĩ macukuru Mwathani twacitega na kũrwe Ngai. Tũgĩthiĩ biacara-inĩ citũ Mwathani nĩ twetega na kũrwe Ngai. Tũrathime no tũmenyerere no tũhe favor yaku Ngai. Mũthenya wa kiumia Ngai no tũgoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũmenyereri waku. Tweiga moko-inĩ maku oĩgĩ-inĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwendete na makĩria mũrũ wake Jesũ Kristo. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ gĩtũũranie hamwe na inyuĩ na kiumagaranie hamwe na ithuĩ rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ina wega mũkendane na mũgocithie rĩĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kei tũheo rwĩmbo rwa kuuma na mũkĩgĩe na wiki njega. Asanteni Ũtugi sana. wa magegania nĩ wahonokirie 238-185. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu kĩhiko mũtitũ maitho nĩ ũtugi wa nyohonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno onamo magerio no ũtugi
Amen.